Riuma igongona rĩa kũrugũria waki wa kĩganda gĩa gũthondeka gas mwena wa Dongo Kundu kaunti-inĩ ya Mombatha, na President William Ruto na keri gĩa atongoria angĩ nĩ magwĩkinyĩtie. Mũcemanio-inĩ ũyũ ũteti wa gũkĩrĩra ngwataniro ya azimio la umoja niwe yumĩririe, na President aheana murugamo wake wĩgiĩ mũkana wa azimio atĩ nĩ nginyagia mitambo ya iebc ihingũrwo atĩ nĩguo kũmenyeke ũrĩa mathabu ma kura mahanaga. Ruto akiuga atĩ gũtirĩ mitambo irabatara kuhingurwo amu mĩhang'o yothe ya githurano yekirwo theri-inĩ. Saba ilikuwa wazi wakati tulienda kwa polling station, ikawa wazi wakati tulienda kotini ikaamua. Sasa hii saba mnatuambia tufungue ni gani? Hapana, usia huyu rais wetu uoga. Wanataka kukuprovoke, wanataka utumie polisi kupiga vitoa machozi. Please, dear Mr. President, don't respond to a mosquito bite with a hammer. Mĩcemanio-inĩ ya azimio ndeto ya garama ya mũtũrĩre ikoretwo ĩkĩyumĩria na njĩra nene, na President nĩ acokereire ngeithi gatagatĩ ga President wa tene Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa azimio Raila Odinga, akiuga nĩcio ciathingithirie wonjoria wa bũrũri na rĩtana rĩa Raila atĩ no nginyagia mbeca cia thaĩrĩra cicokio nĩ thirikari. Ruto nĩ arĩteanĩirie. Amekuwa na kazi kubwa ya African Union infrastructure, ndio huyo amefukuzwa. Ameambiwa huyu mzee hapatikani kazini. Nĩ gũkoretwo na mateta megiĩ ũrĩa thirikari iraheana mawira matiganĩte, na azimio nĩ yugĩte atĩ kũrĩ na ũkabira mũingĩ ũrĩa yumĩrie mĩgaĩrĩ-inĩ ya mawira. No President na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ maumũkanĩtie atĩ arĩa makũigwo mũhari-inĩ wa mbere nĩ arĩa mamanyitire mbaru gĩthurano-inĩ. Lazima rais ataweka wale ambayo wanamtambua, wanaelewa mpango wake wa bottom up. Walikuwa wanasema anaweza, walikuwa wanasema anatosha, walikuwa wanasema ako na maono na ako na mpango. Rigathi anasema wale ambao walitupigia kura watangulie. Mishi anasema wale walikoni watangulie. Sasa sijui mlikutana wapi mkasema hii maneno pamoja. Lakini tunakubaliana wale walikoni hata wakitangulia wale wa Mombasa watafuata. Ruto ihinda-inĩ rĩu nĩ ateteire atongoria arĩa mathurirwo na ciama ngũrani rungu rwa azimio, arĩa maugĩte nĩ mekũrutithania wĩra na thirikari makĩria arĩ nĩ gĩkundi kĩa bunge ya Jubilee na ODM. Ruto akiuga matibatiĩ kũhoya rũtha kuma kũrĩ mũndũ gũtungatĩra mũingĩ. It is actually the slave master mentality for anybody to imagine that leaders need their permission to work for the people who elected them. Jia kukosoa serikali ni unakuja pahali serikali iko, unapewa nafasi kwa heshima vile umepewa. Tisha na maandamano. Mara wanasema hii ni serikali haramu. Wanakaa baada ya siku 2, 3, 4 wanarudi kwa ile serikali wameita haramu, wanasema punguza bei ya chakula. Ona kũhana ũguo, Ruto nĩ anĩrĩire atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra o mũkenya wothe nĩ arahota kũhũthĩra gas ithenya-inĩ rĩa ngũ iria citigĩte aingĩ arĩa macihũthagĩra marĩ na mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ, akiuga atĩ ũndũ ũyũ gũkinyanĩra ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 ĩgũka, na ningĩ akĩruta notithi kũrĩ arĩa makoretwo makĩruta wĩra wa kũihũria gas matahetwo marũa nĩ thirikari. Tutaondoa pia ile kodi yote ambayo imewekwa kwa mambo ya gas. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gutiri.